Tarĩki 15 mweri ũyũ wa 7 mwaka wa 2026. Ngatho mũno makĩria nĩ gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Ngĩahoka atĩ nĩ warahũka wĩ thayũ, wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, tũgũkorwo hamwe nawe kumanagia thaa ici thinacara nginya rĩrĩa irĩhanda wega thaa 4, gũtigĩrĩra nĩ twakũmenyithia marĩa mothe marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na mũno makĩria maitho mothe makĩerekerio kũrĩa mwena wa gĩcigo mbunge gĩa Ol Kalou, kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa itigarĩte nĩ mathaa manini matigarĩte nĩgetha aikaria mwena ũcio arĩa maranyita itemi thĩinĩ wa wĩikia wa kura gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio mũthenya wa rũciũ gĩgakorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ maingĩ mũno tũratanya gũkorwo tũgĩkũmenyithia, ndũmĩrĩri iria igũkorwo ikĩrekererio kuma kũrĩ atongoria matiganĩte. Maya mothe mokĩte rĩrĩ maitho ningĩ merekeirio kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC, ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩnyabara gĩthurano gĩkĩ mũthenya wa rũciũ. Na maya mothe mokĩte o rĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP makoretwo makĩrekereria mateta megimainie na hihi ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ya IEBC gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na thirikari harĩ ũici wa kura na maũndũ mau mothe matiganĩte. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mau mothe na marĩa mangĩ megũkorwo makĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya gĩthurano kĩu mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũramenya hihi maya mothe nĩ kuga atĩ nĩ megũkorwo makĩmenyithia a Kenya na mũingĩ wothe wa gĩcigo kĩa Mount Kenya me mwena ũrĩkũ, ũhoro wĩgiĩ nĩ maranyita mbaru bado thirikari ya President William Ruto, kana kwa ihinda rĩrĩ nĩ macenjetie na nĩ maranyita mbaru mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩ wega ũkorwo ũgĩcangĩra thĩinĩ wa ndereti iria ciothe tũgũkorwo nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũgũkorwo na atongoria arĩa tũgũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ĩyo ya IEBC, ũhoro wĩgiĩ ũheani wa mbeca kũrĩ mũingĩ kũu mwena wa Karau, thirikari ĩgakĩonekana ĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno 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 makĩria, ũhoro wĩgiĩ ũrugũria wa tabarĩra itiganĩte, gũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa angĩkorwo nĩ harambĩ itiganĩte, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcangĩra tabarĩra itiganĩte thĩinĩ wa mathukuru, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũheani wa mbeca kũrĩ ikundi itiganĩte cia atumia. Maya mothe kana ciũria igathiĩ na mbere gũkĩyumĩria atĩrĩrĩ, maya mothe maraguna ũ? Maraguna Wanjikũ, communities itiganĩte, mũingĩ matũra-inĩ, kana maya mothe marongoreirie gũkorwo makĩguna President William Ruto rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene gĩa 2027, thirikari ĩkĩonekana ĩreka ũrĩa wothe ĩkũhota gũtigĩrĩra atĩ nĩ yaiyũkia gĩthurano gĩkĩ, kana nĩ yakorwo ĩkĩmatha kura iria cigũkorwo ikĩigana nĩgetha mahote gũkorwo makĩhotana gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ wa rũciũ, ũndũ ũrĩa hihi ũgakorwo ũkĩheana mwerekera wa ũrĩa maũndũ magakorwo matariĩ mwaka wa 2027. Koguo nĩ tũngĩenda ũcangĩre mũno mũno makĩria. Ririkana kama kawaida, kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @KamemeTV. No wega ngũririkania twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook na ningĩ kũrĩa mwena wa YouTube. Koguo no ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra hau na njĩra njega mũno makĩria, ũkorwo ũgĩcangĩra na atongoria arĩa tũgũkorwo nao. O ũguo ndakwĩra, ihinda rĩrĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩyo ĩrathiĩ na mbere gwĩkĩrĩrwo ũcuke na nganja. Atongoria matiganĩte mũthenya wa ira nĩ marakorirwo makĩrekereria ndũmĩrĩri ciao. Ririkana atongoria ta mũndũ ũgwĩtwo Martha Karũa wa kĩama kĩa PLP, mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa DP, mũndũ ũgwĩtwo Justin Muturi, mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, nĩ marakorirwo makĩrekereria ndũmĩrĩri yao na marauga atĩ angĩkorwo kamĩtĩ ya IEBC ndĩgatongoria gĩthurano gĩkĩ kana ndĩkanyabara gĩthurano gĩkĩ na njĩra ya ũma na waragania, nĩ magakorwo magĩkĩrĩrwo ũcuke mũnene mũnene mũno makĩria nĩ akenya aingĩ mbere ya gĩthurano twerekeire. Na maya mothe maroka rĩrĩ ũthuthuria ũronania atĩ no gĩcunjĩ kĩa 38 kĩa akenya agima arĩa mena mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, kana ũrĩa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Kũringana na mũingĩ na gũkonekana nginya mbeũ njĩthĩ matirenda kũigua ũhoro wĩgĩmainie na ciama nĩ ũndũ wao gũkorwo hihi magĩkunyanĩra mũingĩ, kwaga kũhingia mabataro mao, mendekithia marĩa mangĩmaguna mateti makonekana o tu marahang'ĩra nda ciao. Koguo maya mothe nĩmo macũngĩrĩirie maũndũ gũkorwo ũũ mahana. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mau mothe, ũteti ũrĩa maũndũ megũikara kumanagia na rĩu nginya gĩthurano kĩnene gĩa 2027 gĩkorwo gĩgĩtabanio, na nginya ciũria nyingĩ mũno igakorwo ikĩyumĩria ciĩgiĩ kamĩtĩ ya IEBC. Nĩkĩĩ gĩtũmĩte kamĩtĩ ya IEBC ĩkorwo ĩhana ũguo, atĩ gĩthurano thutha wa gĩthurano kuonekanaga IEBC ndĩkoragwo na uge, na mũno makĩria ndĩkoragwo ĩyathĩte ũrĩa kwagĩrĩire, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩitĩrĩri wa mbeca, funding, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhingũrĩrwo gwa thitango, no mũhaka makorwo makĩrely kana makĩhoka, angĩkorwo nĩ wabici ya thitango cia mũingĩ kũhingũra thitango ici, arĩa makuruhanio na ciĩko ciĩgĩmaine gũcogera mũingĩ hĩndĩ ya ithurano. Na no wega ũririkane hena atongoria maigana ũna arĩa marakorirwo magĩkuruhanio na gũcogera mũingĩ, amwe a thirikari na amwe a mwena wa opposition kana mwena wa mũng'ethanĩro. No na gũkĩrĩ ũguo, mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũrakorirwo ũgĩteta atĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩronera atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro hoka nĩo gũtũngio baini. Ririkana mũmbunge wa Kĩbĩbĩri nĩ erĩga gũtũngio baini ya ciringi mirioni 1.5. Koguo maya no mamwe ma marĩa tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka tũgĩthiaga na mbere kwaranĩria na andĩki aitũ a mohoro, mathiĩ na mbere gũtwĩra ũrĩa maũndũ mahana thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Ol Kalou mbere ya gĩthurano kĩu mũthenya wa rũciũ, thĩinĩ wa ward ciothe ũrĩa maũndũ magakorwo magĩikara mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini. Na gĩkĩ nĩ gĩturwa gĩatigirwo ũtheri-inĩ thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge David Kĩaroho kũhurũka, na nĩkĩo hena ithenya rĩu kwa ihinda rĩrĩ. Hena ahũranĩri a kĩama kĩa UDA oro hamwe na DCP na kĩama kĩa Jubilee. Koguo no tũgũthiĩ na mbere kũng'etia marĩa mekwĩyumĩria kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ nginyanagia mũthenya wa rũciũ. Koguo mau nĩ mathaa manyihĩire 24. Ririkana aikia a kura mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria gũikia kura 6:00 cia rũcinĩ. Koguo nĩ mathaa hakuhĩ 24 matigarĩte nĩgetha gĩthurano kĩu gĩkorwo gĩgĩtabanio. Nĩ wega ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, ũtwĩre ũrĩa maũndũ maikaire wĩ harĩa hothe ũrĩ. Wĩ mũikari wa kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ matariĩ atĩa? Uge waku nĩ ũrĩkũ? Muonere waku nĩ ũrĩkũ wĩgĩmainie na gĩthurano kĩu kĩnini kũrĩa mwena wa Ol Kalou mbere ya gĩtabanĩtio mũthenya wa rũciũ? Nĩ tũngĩenda mũno kũigua mawoni maku, uge waku, wĩna kĩũria o gĩothe kĩgĩmainie na maũndũ maya mothe, ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ĩkoretwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ciayo. Ririkana kwĩna hĩndĩ ĩrĩga kuga atĩ nĩ megũkorwo magĩtĩria gĩthurano gĩkĩ, tondũ kũrerĩkana kwĩna ũhoro wĩgiĩ ũcogeri ngũĩ, ũhoro wĩgiĩ ũheani wa mahaki, na atongoria amwe gũkorwo makĩrekereria mĩario na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Koguo maya mothe nĩmo tũrenda kũigua kuma kũrĩ we mũikari wa kĩrĩma-inĩ, wĩ mũikari wa Ol Kalou, ũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa maũndũ maikaire. No tũgũkorwo tũkĩrung'a ona ciĩgiĩ kaunti ya Nairobi, tũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa atongoria mũtumia gũkũ kaunti ya Nairobi, atwĩre ũrĩa maũndũ maikaire, arũgamĩire ha, mũrũgamo wake wa kĩũteti na mĩto yake nĩ ĩrĩkũ mbere ya gĩthurano kĩu gĩa 2027, akorwo akĩarĩria a Kenya. Koguo nĩ tũngĩenda mũno kũigua mawoni maku na uge waku tũgĩthiaga na mbere na njĩra njega mũno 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 makĩria. Na ningĩ mũndũ gwĩtwo Gatonye wa Mbũgua nĩ egũkorwo akĩrikĩra thĩinĩ wa ngathĩti citũ, ngathĩti ya People Daily oro hamwe na ngathĩti ya Standard na ngathĩti ya Daily Nation, akorwo agĩtũmenyithia nĩ marĩkũ mekĩrĩirwo na njĩra nene mũno mũno makĩria. Of course ũngĩng'etia People Daily na ũngĩng'etia ngathĩti ya Standard na Daily Nation, maingĩ marĩa mekĩrĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũheani wa mbeca kuma kũrĩ thirikari kũrĩ mũingĩ mbere ya gĩthurano kĩnene mũno makĩria gĩa 2027. Na mũno makĩria maitho kwa ihinda rĩrĩ marĩ kũrĩa mwena wa Karau mbere ya gĩthurano kĩu. No tũgũkorwo tũkĩng'etia mamwe ma marĩa marekĩrĩirwo mohoro-inĩ maitũ mũthenya wa ira, na tũrore nĩ maũndũ marĩkũ marakorirwo makĩarĩrĩrio nĩ ateti matiganĩte, nĩ atongoria matiganĩte, nĩgetha tũmenye maũndũ mahana atĩa ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ tax ya VAT na mau mothe. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrung'a mau mothe tũgĩthiaga na mbere. Koguo nĩ wega ũthiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩng'etia mamwe ma marĩa marakorirwo magĩkĩrĩrwo mũthenya wa ira, na tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ IEBC. No mbere ya twĩkĩte ũguo, nĩ wega tũkorwo tũkĩng'etia ũrĩa rĩera rĩtariĩ kũndũ gũtiganĩte, icigo itiganĩte, mabũrũri matiganĩte. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, reke tũng'etie mamwe ma marĩa marakorirwo magĩkĩrĩrwo mũthenya wa ira. Kũhũra mbica iratathi rĩa gũikia kura no gũtũme wohwo mĩaka 3 kana ũhũrwo faini ya ciringi mirioni 1, nĩ mũkana ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo mbunge kĩa Ol Kalou, kũrĩa oho rũhonge rwa borithi kũgerera mũnene wa borithi Douglas Kanja rugĩte makĩria ma maabitha 1000 nĩ marĩkĩtio kũnyagio Ol Kalou, nao ateti makĩũria makĩũrio maunĩre tũnua ithĩgĩ nĩ commissioner ya NCIC. Mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u ena riboti ĩno. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehire hamwe kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, rũhonge rwa borithi NPS na kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe NCIC, aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau na ateti maririkanĩtio mawatho na mĩtaratara ya gĩthurano, IEBC oho ĩkĩheana mĩkana na mĩhaka. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon, nĩ mũgarũ na watho gũthĩgĩrĩria kũhũra iratathi rĩkĩre kĩrore rĩa ũikia wa kura mbica na gũcoka kũnyagia nenda-inĩ na ũrĩa ũkanyitĩkana ena faini kana kĩoho. Sanctity and the secrecy of the vote requires that you keep it secret, and it is against Section 7 of the Election Offences Act. You shall actually be prosecuted, and if you are found guilty, you will pay a fine not ex not mo a fine of up to 1 million Kenya shillings. So we need to tell Kenyans this matter is very serious. Besides that 1 million Kenya shillings, the offending party can also be imprisoned for a term of not exceeding 3 years. Ethekon nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ nĩma gĩthurano gĩkĩ kĩrĩ na ũrugarĩ wa mwanya wa kĩũteti, na rĩu akauga ona kũrĩ na mũteti wĩrĩga kũũria aikia a kura matigathiĩ na ibandĩ, na nĩ arathuthurio maya mothe agĩteanĩria. All the registered voters in Olkalou constituency, they must turn up with their national ID cards that are valid. And for the case of the passport, they must verify and confirm that their passport is valid, it has not expired. Because these are the primary documents that will be used to identify each of the eligible voter, each of the voter who is in our digital register. Oho mũndũ ũtarĩ agent wa kĩama o gĩothe nĩ orĩtio ndakanatice kũhũra kambi ceceni-inĩ cia ũikia wa kura. Gũkũ ningĩ akiuga meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru. And to our young people, my message to you is that do not allow yourselves to be misused by anyone to disrupt the voting process in Olkalou. As I have said, the National Police Service will be there, we will be present, and we will not allow any form of disruption. So anyone who is intending or who is for that direction of interfering with the electoral process, we will not allow. Mwena wa ũgitĩri mũnene wa borithi Douglas Kanja augĩte makĩria ma borithi 1000 nĩ marĩkĩtie gũtũmwo mwena ũyũ na angĩ a kũhũra mũriũngo mahana mũgagaca gũtigĩrĩra hatirĩ mũndũ watumũranga hĩha. There are specialized teams that have been deployed to give an overall and unbreachable security ring as follows. I have deployed 4 platoons of the General Service Unit officers. I have deployed 4 platoons of anti-stock theft unit officers. I've also deployed 4 water cannons. Sufficient deployment from the Directorate of Criminal Investigations, DCI, whose mandate shall focus on intelligence gathering, investigations, arrest and prosecution of any party or individual or individuals involved in any electoral malpractice. Mwena-inĩ wa kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe NCIC, mũteti o wothe ũgũcogera mũingĩ nĩ akũng'etherwo kĩwatho arĩ hamwe na kũhingũrĩrwo cira. This is not normal politics. It is conduct that the law calls hate speech and ethnic contempt, and it carries real criminal consequences, including fines of up to 1 million shillings and jail terms of up to 5 years. The Commission is watching, and where the law is broken, we will act without fear or favor. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalou kĩna aikia a kura makĩria ma 70,000 kũrĩa ũikia wa kura ũgatabanio ceceni-inĩ 144 Aramithi tarĩki 16 kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Na rĩu thirikari nĩ yanĩrĩire kuongerera ihinda rĩrĩa yanĩrĩire kũnyihia igoti rĩa VAT ya maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana na mĩeri ĩngĩ 3 nginyagia tarĩki 14 mweri wa 10 mwaka ũyũ nĩguo gũthaĩrĩra Akenya kumana na thogora wa igũrũ wa maguta ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mbara ya Iran. Minista wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga na maguta Opiyo Wandayi niwe wanĩrĩire itua rĩrĩ hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro kũrĩa ningĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ ĩhithũkĩtie kana nĩ ĩhĩtũkĩtie kũhũthĩra Mũigana wa ciringi mirioni 945 kuma kĩgĩna-inĩ gĩa PDL nĩguo gũteithĩrĩria gũthaĩrĩra mathogora maya. Rĩrĩ thĩ yothe ĩthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathogora ma igũrũ ma maguta kumana na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Iran. Bũrũri wa Kenya onaguo ndũhonokete kumana na moritũ marĩa mathiĩte na mbere kũgomera rũhonge rũrũ rwa maguta kũrĩa thirikari ĩthing'ĩrĩirwo kũingĩrĩra na kũgeria gũthaĩrĩra Kenya kumana na ngarama ya igũrũ ya maguta kũhĩtũkĩra njĩra itiganĩte. Ũmũthĩ thirikari kũhĩtũkĩra minista wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga na maguta Opiyo Wandayi nĩyanĩrĩire kuongerera ihinda rĩrĩa yanĩrĩire rĩa kũnyihia igoti rĩa VAT ya maguta nginya gĩcunjĩ kĩa 8% na mĩeri ĩngĩ 3 arĩ itemi-inĩ rĩa gũthiĩ na mbere na gũthaĩrĩra Kenya kumana na thogora wa igũrũ wa maguta. Part of the government's commitment to cushioning households and businesses from international market volatility and in consultation with the National Treasury, we have extended the application period of 8% for 8% of value added tax, that is VAT, on petroleum products for a further 3 months until the 14th of October 2026. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe wanĩrĩire kũnyihio kwa igoti rĩrĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 16% nginya gĩcunjĩ kĩa 8%. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe wanĩrĩire kũnyihio kwa igoti rĩrĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 16% nginya gĩcunjĩ kĩa 8% mweri-inĩ wa ĩna. Ũmũthĩ minista Wandayi anĩrĩra mũbango wa thirikari kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 945 kuma kĩgĩna-inĩ gĩa PDL nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũthaĩrĩra thogora wa maguta kumana na kwambatĩra. In the July-August 2026 pricing cycle, the government will deploy a subsidy from the Petroleum Development Levy to the tune of Kenya shillings 945 million to sustain the current price levels. These interventions, ladies and gentlemen, reflect our broader commitment to protecting consumers, supporting businesses, and safeguarding the economy from external shocks, while ensuring that petroleum products remain as affordable as possible under prevailing global market conditions. No gatagatĩ-inĩ ka maya Wandayi nĩaraheire ũhoti wa bũrũri gũkorwo ũrĩ na maguta ma kũigana ona thengia wa mbara ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Akiuga ngirimiti ya thirikari kũrĩ thirikari nĩyo G2G nĩyo ĩnyitĩte itemi inene harĩ ũhotithia wa gũkorwo kũrĩ na maguta bũrũri-inĩ. And against this backdrop, I wish to assure all Kenyans that these global developments have not affected the availability of petroleum products in our country. Fuel remains readily available across the country, supported by adequate national stocks, a resilient and fully operational import and distribution system, and the continued success of the G2G fuel supply arrangement. No na kũrĩ ũguo Wandayi augĩte ndarĩ na hinya wa kwĩrĩra Kenya kana thogora wa maguta nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwambatĩra kana aca. Makĩria kuona thogora wa maguta ũkoretwo ũgĩcenjia mahinda kwa mahinda makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbara ĩcokereirie bũrũri-inĩ wa Iran thutha wa gũkorwo ĩhorerete kwa ihinda. Even though as government and on account of the very robust G2G fuel importation framework, we have been able to ensure that there is adequate supply of petroleum products in the country throughout this season of crisis. We cannot guarantee what prices will obtain when. Mothe maya nĩ ũrĩrĩ rũhonge rwa kũnyabara mathogora ma maguta bũrũri-inĩ rwa EPRA rũtanyĩtwo kwanĩrĩra mathogora merũ ma maguta ũmũthĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na rĩu arĩmi a kahũa kuma gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kwĩmathĩra thoko ya kahũa kao ũmũthĩ ũyũ makĩria ya kiro 200,000 ikiona thoko na gũtwarwo nginyagia bũrũri-inĩ wa Italy. Rĩu thoko ĩno ĩgĩtanya kwamũkĩra ona kahũa makĩria. Maya magĩthiaga na mbere thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Society na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa New KPCU nĩmekĩrĩte mũkonde ũkinyanĩra gwa thoko ya China, Algeria na mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya. Rĩu Kenya ĩkĩgwetwo gũkũria kahũa gataiganio thoko-inĩ ya kĩmabũrũri ta ũrĩa mwandĩki witũ Mbataro wa Mwangi aratarĩria. Nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa Thothaitĩ Patrick Kelemi ũrĩa ũnyitanĩire na mũrunawe rũhonge-inĩ rwa wonjoria Regina Ombam kũrugũria wendia wa makĩria ya kiro 200,000 cia kahũa karĩa gacine thoko-inĩ ya bũrũri wa Italy. Ici arĩ o ta gĩcunjĩ gĩa 10% ya thoko ĩrĩa ĩrĩkĩtie kuoneka bũrũri-inĩ ũyũ. Kahũa ga Kenya gakagathĩrĩrio gũkorwo kagucĩrĩirie agũri aingĩ kuma ituri ciothe cia thĩ. Ũmũthĩ ũyũ kahũa gaka gakĩendio na thogora wa ciringi 235 harĩ o kiro, mbeca iria ibatiĩ gũkinyĩra arĩmi a ithĩi itiganĩte arĩa hamwe na gĩthĩi kĩa iria-inĩ mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gatagatĩ ka ingĩ. It's an order of 20 containers which will be supplied in the course of this planting season. And we are very grateful. This container is full of Kenyan coffee, coffee from Iriaini in Nyeri, from Machakos, and from Nandi. And it's a blend of the finest Kenyan coffee. And this container is the second EU container to leave Kenya. We did flag off another one which went to Poland. Already we are in the early harvest arrangement with China that already accepts our coffee. We have already entered into negotiations with Japan that is already seeing our coffee. We will be meeting a mission from Kazakhstan following the president's visit to Kazakhstan a month ago, and they are also coming in to see our coffee sector and be part and parcel of the market. Kũringana na mwandĩki mũkaru Patrick Kelemi, nĩ ihinda mũrĩmi wa kahũa ambĩrĩrie gũkinyĩrwo nĩ mathogora marĩa mamwagĩrĩire ma kahũa. Rĩu thirikari ĩgĩthiĩ na mbere gũtĩtĩrithia atĩ ũrĩhi wa kahũa na ihinda rĩa thikũ 5 nĩ ũndũ ũrakinyanĩra na to kĩroto kana ũndũ wa kũhenereria mũrĩmi. We have a target of producing 150,000 metric tons by the year 2028. And this can only be done if we double our acreage. Our acreage when this government took over was at 200,000 under coffee. We are growing our coffee vertically or horizontally. Vertically by making sure that our bushes are giving more. Our national average is 2 kgs per bush. We want to push this to 10, we want to push this to 20 because we know if farmers embrace modern agronomic practices, we are able to do that. We know the market for coffee is huge. The whole market for European Union is approximately 5.6 trillion. Kenya shillings. When it comes to Italy, where this coffee is going to, is around 500 billion. What we need to do as a country is, first of all, is to ramp up production. Kuona bũrũri wa Kenya ũragetha o tani 40,000 tu cia kahũa harĩ o mwaka, rĩu honge cia thirikari ikĩendekithia makinya ma kuongerera mũigana ũyũ wa kahũa, kuona kahũa ga Kenya gakoretwo gakĩgucĩrĩria thoko kuma ituri ciothe cia thĩ na karĩa karagethwo gatingĩigania kũhũnia thoko icio. The money should be in the pocket of the farmer, and we are trying as much as possible to ensure that we source and get the best prices in the market. Their coffee going to the places they are heading to is a win for the Kenyan farmer. As new KPCU, we are happy to be part and parcel of supporting these farmers. Harina Kameme TV, rĩtũrako nĩ Bataru wa Mwangi. Na mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua nĩokĩrĩire thirikari na kuga ona thengia wa gũkorwo ĩrĩ na mĩbango mĩingĩ ĩgiĩ ũgitĩri wa mũingĩ, atumia na ciana no maranyamario na njĩra ya gũtharĩkĩrwo. Karua orĩtie honge cia ũgitĩri gũkinyũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa makoretwo makĩnyamaria mũingĩ, gũkũ agĩũkĩrĩra amwe a atongoria arĩa maracokanĩrĩria nyanake nĩguo gũtharĩkĩra mũingĩ. Wambui wa Njũgũna nĩaratarĩria. Kĩama-inĩ kĩa PLP Martha Karua nĩ atĩ mũtumia ũmwe harĩ atatũ nĩ matũngirio mbara ya mwĩrĩ gatagatĩ ka mwaka wa 2025 na mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kũrĩa nake mũtumia ũmwe harĩ 8 mahahamirwo kĩmwĩrĩ ihinda-inĩ o ta rĩu. Agwetete mbara cia kĩmũciĩ hamwe na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda kũrĩa atumia na ciana ikoretwo ikĩhotomia ihoto cia ũmũndũ, akĩenda thirikari hamwe na honge cia ũgitĩri gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũgitĩri mũiganu kũrĩ Akenya. Kwa hospitali ana share the story. Kwa polisi sasa ndio mambo inakuwa mbaya kabisa. Askari anataka umwambilie your story kwa OB. Anaita mwingine. Una get, yani hadi survivor ana get tired ku retell the story every now and then. Kũringana nake nĩ atĩ tharĩkĩra icio ikoretwo ikĩhanĩka mũthenya barigici gũtarĩ ikinya ona rĩmwe rĩa kĩwatho rĩrakinyũkĩrio ekinaĩ, agĩthing'ĩrĩria honge cia ũgitĩri gũkinyanĩria wĩra ũrĩa mehokeirwo nĩ mũingĩ wĩgiĩ ũgitĩri. Impunity flourishes in Kenya because you have failed as leaders. This regime has failed. Ngatho wa Mbui wa Njuguna nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩhiũka ĩmwe kwa ĩmwe, tũkorwo tũgĩthikĩrĩria Gatonye wa Mbũgua agĩtũthathaũrĩra marĩa mekĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Thutha ũcio nĩ ngũcokereria na ndereti. Tondu gutiri undu tutonete, ni tuonete mithemba yothe ya maundu matabatie gukorwo magikika, tukona ngui, tukona uheani wa mahaki, tukona uhuthiri wa macangiri, maundu macio mothe na mamwe ni moikaine ni mahitia ma githurano. No kamiti ĩno ya IEBC ni ta andu marari ugeni-ini, ni gukira marakirite, riu ni hindi marahanyuka na ni hindi maragurumuka kuga ihi anga ni twikite, ni tugwika, ni tugwika, ni tugwika. Ngathĩti ĩno ĩkamera nĩma nĩ mũragĩka wega, no mũreka wega hĩndĩ ĩrĩa wega ũcio ũroka wĩ mũcerere. Rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno rĩga recipe for chaos, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria riboti yumĩte rũhonge international, riboti ĩngĩgwĩkĩra wasiwasi na ĩkũguoyohia mũno, na riboti ĩno ĩraiga Kenya hena ũhoteku mũnene atĩ nĩ tũgagĩkorwo twĩna ngũĩ cia thutha, kana tuge cia kĩhinda gĩa gĩthurano. Ici nĩ ngũĩ iria cingiumĩra mbere tu na thutha, kana ona ihinda rĩa gĩthurano. Na riboti ĩno ĩkarutwo nĩ rũhonge rũtĩĩku thĩinĩ wa thĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgwĩkĩra wasiwasi tondu maũndũ mamwe nĩ twambĩrĩirie kũmona already. Macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, the high cost of political tokenism. Ngathĩti ĩno rĩga thogora mũnene wa mbeca ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũheanwo kũrĩ mũingĩ, mbeca ikoretwo igĩkuo na makũnia, andũ magĩthiĩ kũhana tarĩ mbeca maraheo ũguo, kũnyugutĩrwo na kũnyaganio. Akenya nĩ makoretwo matuĩtwo tarĩ njara rũhĩ nĩ ateti. Nĩ tuonete mbeca ikuĩtwo na makũnia, handũ ha mbeca gũkorwo igĩka maũndũ ma bata, andũ makarwo mĩhari nĩgetha makorwo makĩheo mbeca, tũkona mĩhothi mĩtungu mĩtungu makanitha-inĩ, no ũgacoka ũgacũthĩrĩria ũkona mbeca ici irahũthĩka no ũndũ wa itũmi tu cia gĩsiasa, na mũno siasa cia 2027. Ici nĩ mbeca cingĩka maũndũ maingĩ mũno ma ũthii wa na mbere. O hĩndĩ ĩrĩa Kenya no gũkaya marakaya, mathibitarĩ no gũcoera macoereire, gũtirĩ ũrigiti, gũtirĩ ũtungata, gũtirĩ ndawa, andũ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa mĩtaratara ya gĩthomo gũkorwo nayo nĩ ĩcoereire. Kwa ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ĩkoiga mbeca ikinyaganio na maũndũ maya ma tokenism, kana andũ gũgĩkorwo makĩnyaganĩrio mbeca na gũtuo njara rũhĩ, maũndũ ma bata marĩa mangĩkĩka na mbeca ta ici, maũndũ macio marũgamĩte ceni. Macio nĩ mame ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngĩambĩrĩria kũrikĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Na ũndũ o hau ndĩrenda o gũkũhe thiri ĩmwe we mũrĩmi, na thiri ti ĩngĩ, nĩ thiri nĩ kũhũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds. Arĩmi aya wonaga mena gĩkeno, na wathiĩ warora mahiũ mao kona mahiũ mao mena afya. Aya nĩ arĩa mamenyire thiri atĩ thiri nĩ kũhũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds, irio ithondeketwo nĩ ataramu a kambuni ya Nice Mwea. Aya mena irio cia ngũkũ, cia ng'ombe na cia ngũrwe, na wahũthĩra irio ici nĩ ũkuona moimĩrĩra mega. Koguo wathiĩ nduka-inĩ ũririkane thiri no ĩno tu, na ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, ũgũre irio cia Nice Choice Animal Feeds. Wenda kũgũra mũtu wa ngima kana wa ngano, ũkũgũra mũtu wao wa Nice Extra Premium. We wendete mũcere wa bishori ĩrĩa original biũ, ũragũra mũcere wao wa Nice Pure Pishori. Na we ũracaria handũ ũngĩthiĩ nĩ ũndũ wa gwĩka mũcemanio wa kambuni kana gĩkundi kĩanyu, ona kana handũ ũngĩingĩra wĩke shopping, tondũ hena supermarket, hena kĩnyuĩro kĩa maguta, koguo no wĩkĩre ngari yaku maguta, na kũndũ ũngĩikara ũrĩe irio mĩkawa-inĩ yao. Handũ ti hangĩ, nĩ harĩa Nice Digital City kũrĩa mwena wa Mwea. Ngwambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard. Gĩthurano kĩa rũciũ kĩa mũthenya wa rũciũ kũrĩa mwena wa Olkalau. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ĩkoiga gĩthurano gĩkĩ kĩhanĩte tarĩ meharĩrĩria ma magigi marĩa mangĩgĩkorwo makĩonekana mwaka-inĩ wa 2027, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia maũndũ no mathũke, tondũ gũtirĩ waganu tũtonete ũkĩrutĩrwo kũrĩa mwena wa Olkalau. Nĩ tuonete maũndũ matagĩrĩire ta maũndũ ma ũheani wa mahaki kũrĩ aikia a kura, na maya nĩ maũndũ marekwo ĩmwe kwa ĩmwe gũtekũhithwo. Tũkona ngũĩ na tũkona mbara na tũkona njangiri njũru irekanĩrĩirio na mũingĩ, gũtarĩ ũndũ borithi maroneka magĩka. Ona kamĩtĩ ya IEBC maũndũ-inĩ maya mothe onayo ĩronekaga ĩkirĩte oroki. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ yarĩtie rĩu na ĩkoiga Kenya no wega makorwo magĩtanya gĩthurano kĩna wĩigĩrĩrĩki, na magatarĩria maũndũ marĩa mareka gũtigĩrĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgagĩkorwo gĩ kĩega. No kĩeha nĩ atĩ Riboti ya kĩmabũrũri ĩrĩa ĩrutĩtwo kana ĩrĩa tũngiuga ĩtagwo international report nĩ ĩroiga Kenya kwĩna ũhoteku mũnene mũnene atĩ nĩ gũgakorwo na mbara nene cia hĩndĩ ya gĩthurano mwaka ũkĩte, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ciũria cia ciũria gĩcicing'a kana ciũria nene cia kana honge cia bata iria ihetwo maũndũ ma wĩigĩrĩrĩki na maũndũ ma kũrora ũrĩa bũrũri wa Kenya wĩikaire. Kwĩna ciũria kana honge ici no iteithĩrĩrie kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ ũrĩa andũ aingĩ makoretwo makiuga ndũrorete handũ hega. Reke ngũhe ndeto ici wega ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Muthenya wa rũciũ nĩguo andũ kũrĩa mwena wa Karau marathiĩ irebe-inĩ nĩgetha makorwo magĩthura MP wao mwerũ. Kawaida gĩthurano ta gĩkĩ gĩtikoragwo kĩhana tarĩ mũthiro kana ũhoro wa gũkua na kũhona, gĩkĩ gĩkoragwo gĩ gĩthurano kĩhũthũ. No kũrĩa mwena wa Karau tiguo kũhana kũratuĩka. Gũkũ nĩ ũndũ wa ũthũ wa thirikari na mũng'ethanĩro, maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ maũndũ mothe marĩa matabatiĩ gũkorwo magĩkwo, na gũtirĩ mwena ũtekĩte o ũrĩa wothe ũngĩhota nĩgetha maũndũ magĩkorwo magĩthiĩ mwena wao. Na ngathĩti ĩno ĩratarĩria koiga maũndũ marĩa tũrona kũrĩa mwena wa Karau no metirwo meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Gũkũ Karau nĩ kũndũ gwaitangĩtwo mbeca mũno, andũ angĩ nĩ makoretwo makoiga atĩ ũrĩa mbeca ikoretwo igĩitangwo na tũtiũĩ nĩ mbeca cigana kwa ihinda rĩrĩ, no nĩ kũrekwĩrwo mbeca iria ikoretwo ikĩrorio mwena wa Karau nĩ mabirioni ma mbeca. Na nĩkĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩonekana orĩ orĩ, ndigwĩciria he gĩthurano kĩrĩ kĩahũthĩra mbeca ta iria ciitĩtwo kũrĩa mwena wa Karau. Aikia a kura nĩ maitĩirwo mbeca na magaitĩrwo mbeca na makonia, no kũrĩa mbeca kũratuĩka cironeka itiraruta wĩra, gũgekwo mawaganu mangĩ ta maũndũ ma ũtuthũri wa ngũĩ na maũndũ ma mbara. Waganu ũyũ wothe ũthiĩte na mbere mũno. Ribari wa gĩthurano arĩ we kamĩtĩ ya IEBC ahana ta mũndũ wĩ toro, no o rĩmwe kamĩtĩ ya IEBC ĩkoneka nĩ ta ĩgurumũkĩte toro wayo. Aya nĩ andũ matũire toro, no mũthenya wa ira makoneka nĩ ta maragurumũkire kuma toro, makagurumũka mena mĩkana mĩrũrũ na mĩkana mĩritũ ya kũhũra ehia baini, no ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ tũbaini tũroneka twĩ tũhũthũ oro ũguo. No na kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra kana na kũgurumũka toro ũyũ wayo ũrĩa makoretwo makomete, matirĩ maramũrĩka ndeto hasa iria ikoretwo itegũthiĩ wega na mũno ta gũkũ mwena wa Karau. Ona mũthenya wa ira andũ a Karau nĩ mareyaragia na makoiga mena wagagu tondũ gũkũ nĩ kũreketio njangiri, na nĩ njangiri ikoretwo ikĩhũra mũthoitho ciĩna matharaita, na bado kamĩtĩ ya IEBC ndĩrenda kũmũrĩka ndeto ĩno, na matirenda kũmũrĩka ndeto hasa ĩrĩa arĩyo maũndũ maya ma ũhũthĩri wa ngũĩ. Nake Inspector General wa borithi ndeto ĩno akoretwo akĩmĩũrĩra, ndakoretwo akĩenda kũmĩaria. Mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa honge tofauti iria ihetwo wĩigĩrĩrĩki wĩgiĩ gĩthurano. Haha nĩho Inspector General wa borithi arokire kwarĩrĩria na akoiga ũrĩa mabangĩte kana ũrĩa mebangĩte maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri. Haha nĩho aracokire kuga atĩ abithaa ta 1000 nĩ mareketio nĩ ũndũ wa itũmi cia ũrangĩri kũrĩa mwena wa Karau. No Khadija ndanoiga gĩtũmi gĩa borithi kũrekereria njakara na mĩrahuhu ya ngũĩ na mbara ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩgangara gũtarĩ kũrio, tondũ thengia wa Karau maya nĩ maũndũ magĩkoretwo makĩoneka kũndũ gũtiganĩte. Chairman wa kamĩtĩ ya IEBC nake etagwo Erastus Ethekon onake nĩ aroigĩte atĩ nĩ makoretwo makĩamũkĩra riboti cia ikundi ciĩcokanĩrĩire cia ũcangiri na ũmaramari, na atĩ ici nĩ njangiri irageria kwenderia aikia a kura guoya. No aroigĩte atĩ nĩ mararuta wĩra haha kwa haha na honge ta borithi na kamĩtĩ ya NCIC gũtigĩrĩra ithurano ici nĩ igakorwo igĩkwo na kĩũndũ kĩngĩtwo nĩ kĩa ũma na wĩigĩrĩrĩki. No Ethekon nĩ arokaga kwaria waganu ũyũ o hĩndĩ ĩrĩa waganu ũkoretwo ũkĩrekwo ũthiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria arokaga kwaria mũthenya wa ira na araragia o hĩndĩ ĩrĩa waganu ũyũ ũkoretwo ũkĩrekererio ũthiĩ na mbere na ũgathiĩ na mbere na njĩra nene mũno. Justin Muturi nake mũthenya wa ira nĩ ararutĩte ndũmĩrĩri yake na nĩ aroigĩte kamĩtĩ ya IEBC na honge iria ingĩ cia gĩthirikari kwaga kũrũmbũiya ũndũire wambĩrĩirie kuonekana mũno wa ngũĩ na mbara. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩcoka gũtuĩka ũgwati mũnene thutha-inĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Muturi nĩ aroirĩtie kamĩtĩ ya IEBC ĩkorwo ĩgĩkĩrĩra mawatho ma ithurano kũrĩ andũ othe na maũndũ maya makorwo maigananĩirio kũrĩ andũ othe, na aracoka aroiga kamĩtĩ ya IEBC ĩtige kwĩhitha nĩ ũndũ maũndũ maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuonekana, na maya nĩ maũndũ monekanĩte na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa Olkalau. Muturi nĩ aroiga kamĩtĩ ya IEBC yaga kuoya makinya marĩa magĩrĩire, nĩ kuga atĩ waganu na maũndũ megiĩ ũheani wa mahaki kũrĩ aikia a kura na maũndũ ta ma ngũĩ na maũndũ ma mbara, maũndũ maya gũtirĩ hĩndĩ magagĩcoka gũtuĩka nĩ megũthira, na aroiga gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩhumo gĩa thĩna ũrĩa ũngĩgacoka gũtuĩka thĩna mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mũno Muturi nĩ arokereire ũhũthĩrĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kuongerereka wa macangiri. Macangiri makoretwo makĩrekanĩrĩrio na andũ, nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ magĩtharĩkĩrwo me mĩcemanio-inĩ ya gĩsiasa, na rĩu maũndũ maya magathiĩ na mbere na kwĩha tondũ ona andũ matarĩ maũndũ-inĩ ma gĩsiasa nĩ tuonekire magĩtũngio tharĩko. Nowe Ethekon Ona kũrĩ na wagagu ũyũ wothe, aroigaga tu ũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ĩhotete gũkinyanĩria maũndũ meho, na aroigaga kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩtwarĩte material cia kũhũthĩka gĩthurano-inĩ kĩa mũthenya wa rũciũ, na akoiga polling stations na polling centers ciothe irĩ tayari. Macio mothe nĩ mega mũno, mũthuri ũgwĩtwo Ethekon, no ndũngĩũrĩra maũndũ mangĩ ma mahĩtia manene ma gĩthurano makoretwo magĩkĩka, na maũndũ maya makoretwo magĩkĩka mũthenya barigici. Ethekon nĩ ararĩtie maũndũ megiĩ register ya ũikia wa kura kũrĩa mwena wa Olkalau, na aroiga ti ũhoro wa ma atĩ register ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũthogwo. Nĩ kũrarĩ na mũhuhu atĩ register ĩno nĩ ĩthogetwo, no Ethekon nĩ aroigire maũndũ macio ti ma ma mũno. Ethekon nĩ arerire aikari a Karau magakua ibandĩ ciao cia bũrũri, either gĩbandĩ kĩa bũrũri kana ũkue passport ũgĩthiĩ gũikia kura, na waneana gĩbandĩ gĩaku nĩ ũkaheo kanya ga kũigĩrĩra kĩara macini-inĩ cia gũthoma irore mbere ya gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ ũgũikia kura. No aroigĩte atĩ nĩ mahĩtia waingĩra kũhũra kura na warĩkia gwĩkĩra kura yaku kũhũra iratathi rĩu mbica atĩ nĩgetha ũke wonanie nũ warĩkia gwĩkĩria kura, na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgũtiga we wĩ thĩna-inĩ wa kũhũrwo fine ya ciringi mirioni 1 kana ona ũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 3. Gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ kĩa Olkalau gĩkambĩrĩria mathaa ma thinacara, thaa ta icio ũguo, gĩcoke gĩthire thaa 11. No Ethekon nĩ aracokire gũtarĩria, aroiga arĩa othe magagĩkorwo meraini-inĩ mathaa magĩũka gũtuĩka nĩ mainĩkĩrĩra, andũ acio othe nĩ magagĩkorwo makĩheo rũtha na kanya ga gũikia kura ihinda-inĩ oro rĩu. Kamĩtĩ ya IEBC rĩu nĩ ĩhũrĩte MP wa Nakuru Town West wĩtagwo David Gĩkaria fine ya ciringi mirioni 2.5 nĩ ũndũ wa kuoneka nĩ oinĩte mĩtaratara kana watho wa gĩthurano. Gĩkaria ahũrĩtwo fine nĩ ũndũ wa mĩario arĩtie e gĩcigo gĩkĩ gĩa Karau, na ĩno nĩ mĩario arĩtie kiumia gĩthiru. Kamĩtĩ ya ihera ya kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩa ĩratongoretio nĩ Alutara Mukwana nĩ ĩrahete Gĩkaria mũkana mũritũ wa kuoerwo makinya mangĩ angĩgĩkorwo nĩ egũthiĩ na mbere na mahĩtia ta maya. Gĩkaria ndanathiĩ mbere ya kamĩtĩ ya IEBC gũcokia thitango ici, no ũyũ nĩ ũndũ aregete gwĩka maita o maigana ũna na agagĩkorwo akĩrekia aruna ake gũkorwo makĩmũrũgamĩrĩra. Mũthenya wa ira, Gĩkaria ararũgamĩrĩirwo nĩ wakiri wake wĩtagwo Michael Bongi. Wakiri wake mbere nĩ aroigaga atĩ Gĩkaria ndetĩtwo mbere ya kamĩtĩ ĩno ya IEBC na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũthenya wa Jumatatũ, Gĩkaria no arĩa ekinyie kamĩtĩ-inĩ ĩno ya IEBC, no nĩ agire gũthiĩ, na hĩndĩ ĩyo agire gũthiĩ kwĩrĩkanaga atĩ nĩ kũrwara arwarĩte, no nĩ onekanĩte agĩka campaign, na nĩkĩo kwĩrĩ na nganja nyingĩ mũno, tondũ ona gũtirĩ riboti ya ndagĩtarĩ yaneanĩtwo kuonania nĩ arwarĩte, na nĩkĩo aracokete kwĩrwo athiĩ mũthenya wa ira. No onerwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC athiĩ mũthenya wa ira, ndanarĩkia gũthiĩ, aratũmire wakiri wake. Gĩkaria ũyũ nowe wokĩte kwĩgana akoiga ũrĩa ahũthĩrĩte mbeca, na hĩndĩ ĩmwe nĩ oigĩte ũrĩa ahũthĩrĩte ciringi mirioni 1.2 mũthenya ũmwe cia kũhaka aikia a kura, na hĩndĩ ĩyo nĩ aiguĩkire akiuga atĩ ũmũthĩ ona ndoka na mbeca nyingĩ gũkĩra mirioni 1.2 iria ndahũthĩrĩte mũthenya wa ira. No ningĩ Gĩkaria ũyũ nĩo aretagia andũ ibandĩ nĩgetha amahe mbeca, no rĩu agetetera akoiga atĩ aretagia andũ ibandĩ nĩgetha andũ arĩa maraheo mbeca mamenyekane, na aroigaga atĩ maya ti maũndũ ma kwenda gũthoga moimĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ kĩa Ol Kalou. No tũrĩ oro hau ndeto-inĩ ĩno ya kũmakania, rĩu rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩtagwo Kofi Annan Foundation nĩ rũrutĩte mũkana mũrũrũ na rũkoiga hena ũhoteku mũnene mũno atĩ Kenya yahota gũkanatoberera ngũĩ-inĩ cia hĩndĩ na kana thutha wa gĩthurano. Riboti ĩno ĩretwo Electoral Vulnerability Index ya mwaka wa 2026-2027 na ĩroiga hena ũhoteku mũnene wa makĩria ma 84% atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgatoberera ngũĩ-inĩ cia hĩndĩ ya gĩthurano. Rũhonge rũrũ rwa Kofi Annan Foundation nĩ rũhonge rũtĩkĩte mũno thĩinĩ wa thĩ, na rũroiga atĩ Kenya yahota gũkanekora mathĩna-inĩ ma mbara na ngũĩ cia gĩthurano, na makoiga mathĩna marĩa tũgũkorwo tũgĩcemania namo nĩ mathĩna unprecedented. Unprecedented nĩ kuga ngũĩ na mbara itarĩ cionwo rĩngĩ mbere ĩyo bũrũri-inĩ wa Kenya. Na kũringana na riboti ĩno, Kenya ĩgĩtwo gĩkĩro-inĩ kĩmwe na mabũrũri mangĩ 10 ta bũrũri wa Somalia, bũrũri wa Burundi, bũrũri wa Nigeria, o ũndũ ũmwe na bũrũri wa DRC. No ona riboti ĩno ĩkiumaga, ngathĩti ĩno ĩratarĩria ndariri ciothe cia maũndũ atĩ matirathiĩ wega bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ maya na ndariri ciothe nĩ tũkoretwo tũgĩciona. Njangiri nĩ ikoretwo ikĩoneka cikĩrekererio andũ, na ici nĩ njangiri ironeka ciũmagarĩtio na kũheo hinya nĩ borithi, gũtarĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ matareka, na mareka maũndũ maya matekũrio nĩ abithaa a borithi, na mũno ta kũrĩa mwena wa Karau maũndũ maya nĩ makoretwo makĩonekana na andũ kĩheri nĩ makoretwo makĩgurario nĩ njangiri ici gũkũ. Nginya ndereba wa gavana Irũngũ Kang'ata nĩ ararathirwo na ararathirwo nĩ andũ arĩa marecirĩrĩrio atĩ nĩ borithi mũthenya wa ira. Kamĩtĩ ya NCIC nĩ ĩroigaga atĩ nĩ ĩrarũmĩrĩra mĩario yothe ĩngĩgĩkorwo ĩkĩoneka karĩ mĩario ya gũcogera ngũĩ, no kamĩtĩ ĩno nĩguo ĩtũire yugaga, ĩtũire yũkaga makaria mĩario, no mĩario ĩrĩa maragia maticokaga kũmĩrũmĩrĩria na ciĩko. NCCK, mũngano wa makanitha, onao nĩ marutĩte mũkana na makoiga Kenya nĩ ũtuĩkĩte bũrũri wa macangiri, atĩ mwĩgangaro wa macangiri, na kamĩtĩ ya NCCK ĩroiga atĩ ĩna kĩmako tondũ ũcangiri ũyũ wothe nĩ kũroneka nĩ kũhandwo ũrahandwo nĩ thirikari. Ndũmĩrĩri ya NCCK ona nĩ Nĩ ĩroragia gĩtũmi gĩa Kenya kwaga gũthoma na bũrũri wa Haiti na makoiga tũrorete njĩra ya gũtuĩka ta Haiti gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathũka o gũkĩire. Riboti ĩno ya Kofi Annan Foundation nä ĩroiga atĩ maũndũ marĩa matuĩkĩte ũgwati mũno na maya nĩ maũndũ mangĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Maroiga atĩ maya nĩ maũndũ ma gũgĩkorwo atĩ yuthi matikoretwo me mawĩra, koguo yuthi aya matakoretwo me mawĩra no makorwo makĩhũthĩka na maũndũ maya ma gũtuthũra ngũĩ. Ona nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ yuthi aya matarĩ wĩra nĩo marahũthĩka ta macangiri, na Kenya aingĩ ningĩ nĩ magĩkoretwo mena mathĩna ma kĩmbeca. Riboti ĩno nĩ ĩroiga atĩ Akenya mena mathũgũta nĩ ũndũ wa maũndũ gũkoneka matirathiĩ wega, na atĩ ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte Akenya aya mena mathũgũta nĩ makona gaka karĩ kanya kega ga kuga no nginya makorwo makĩrorerwo na kũgũithĩrio maũndũ megiĩ magoti. Ũririkane andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa ikĩro cia magoti, koguo riboti ĩyo nĩ ĩroiga gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte Akenya aingĩ no gũkorwo nĩ magagĩkorwo makĩaria na gũteta nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ magoti, na Akenya aingĩ no gũkorwo nĩ makoina gaka ge kanya ga kwarĩrĩria maũndũ ma bei nene ya indo na maũndũ ta ma thogora wa maguta ũrĩa ũkoretwo wĩ mũnene, na hihi maũndũ mangĩ ta ũnyamũ ũkoretwo ũkĩonekana wa borithi. Macio nĩmo maũndũ marĩa mangĩtindĩka Akenya gũkorwo atĩ Akenya no metĩkĩre gũkorwo magĩthiĩ na mbere na maũndũ maya ndagweta ma ngũĩ. Ririkana maũndũ maya ndagweta nĩmo matindĩkĩte mumo na mumo ũgacoka kumĩra barabara-inĩ mwaka-inĩ wa 2024 hĩndĩ ĩrĩa twĩ na mũtaratara wa finance bill. Riboti ĩno nĩ ĩroiga atĩ mathũgũta ta maya ma mũingĩ nĩ mathiaga magakĩra mĩthingi ya kawaida, mĩthingi ya gĩũteti, ona magakĩra mĩthingi ta ya ciama cia gĩũteti. Gũkĩrĩ ũguo, riboti ĩno nĩ ĩrĩte honge ithatũ ciarahũke tondũ ciĩna wĩra mũritũ wa kũgitĩra bũrũri wa Kenya nĩgetha ndũkagĩe mwanangĩko, na honge iria igwetetwo haha nĩ rũhonge rwa IEBC, rũhonge rwa borithi, o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa magoti. Riboti ĩno nĩ ĩroiga atĩ no nginya kamĩtĩ ya IEBC yonanie wĩigĩrĩrĩki wayo mũnene maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano nĩgetha Akenya matikanatigwo na nganja. Koguo kamĩtĩ ya IEBC mbere mbere ĩna wĩra wa gũkanatigĩrĩra gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ gĩekwo na ũma na waragania. Kũngĩkaga gũkorwo na gĩthurano Akenya mangĩũka gwĩtĩkia maũndũ ma ngũĩ no makorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Oho borithi nao nĩ morotetwo makerwo matie ihoto cia o mũndũ ona hĩndĩ ĩrĩa maroka gũcemania na mũingĩ kana hĩndĩ ĩrĩa maroka kũharagania mĩrũrũngano, na makerwo matikanahũthĩre hinya kana matibatiĩ ona gũkorwo makĩhũthĩra hinya ũkĩrũkĩte hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũng'ethanĩra na andũ matarĩ na matharaita. Ningĩ makerwo maikare me politically neutral, makerwo matike goke gwĩkuruhania na mwena oro na ũmwe wa gĩũteti. Kofi Annan ũrĩa wambĩrĩirie foundation ĩno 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 ndoiga nĩyo ĩrutĩte riboti ĩno, nĩ ũmwe wa andũ arĩa mahanyũkĩte bũrũri-inĩ wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ wakanĩte biũ mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008. Hĩndĩ ĩyo andũ matanyihĩire 1000 nĩ moragirwo na angĩ makĩria ma 300,000 magĩtigwo matarĩ na gwa gũikara. No rĩu riboti ĩroiga hena ũhoteku mũnene atĩ bũrũri wa Kenya wahota gũgĩkorwo ũgĩtoberera mathĩna-inĩ oro ta maya twacemanĩtie namo mwaka wa 2007 2008. Nĩ ngũtithia ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Tama gakua rĩngĩ. Nĩkĩ woraga ningĩ? Gatarĩ gathimũ karĩa gakwa. Kaĩ bado ũtũmagĩra thimũ ngũrũ wa ngarĩ? Ndĩraruta kũ mbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici? Na nĩguo thimũ ciagĩire raithi. Kũ? Ko ũtaiguĩte ũhoro wa soko murwa? Soko murwa rĩ, nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na thogora wa thĩ biũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩkana. Soko murwa, ingia ndani ya soko. Tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ, wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria, ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa soko murwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ, hihinya star 292 hash ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko murwa, kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Na kaĩ Mwangi ũtathiragĩrwo nĩ airtime? Niĩ ndĩ na thiri. Haiya Mwangi, ndagũtigire ũkĩendia iria, wambĩrĩirie biacara ya ngũkũ rĩ? Niĩ ndĩ na thiri. Dadi, wagũra nginya shopping ya mweri ũyũ ũngĩ? Niĩ ndĩ Na na ndũgĩtwĩre thiri ĩno nĩ ĩrĩkũ. Thiri nĩ sare. Rĩu wĩna I&M Bank ndũrarĩhio gũtũma mbia kuma bengi nginya M-Pesa na Airtel Money, yani zero. So o ũrĩa ndĩrahonokia marĩhi ma gũtũma mbeca, noguo ndĩna mbeca cia maũndũ mangĩ. Download OTG app na ũhingũre account. I&M Bank no ĩrathiĩ na mbere gũgũkinya taũni ĩyo ĩ hakuhĩ nawe. Andũ a Kitengela, Ngong, Homa Bay, Migori, Wote, Kitui, Nyahururu, Kamakis na Utawala, rĩu honge njerũ cia I&M Bank nĩ hingũre. I&M Bank ĩ mwena witũ. I&M Bank ĩramatagwo nĩ bengi nene ya bũrũri. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. No itacokete ngathĩti-inĩ, kwĩna ũhoro mwega kuma kũrĩa kwa Maridadi Motors. Makoretwo magĩkwenderia ngari makĩria ma mĩaka 18, na hĩndĩ ĩno marakũngũĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũkorwo nĩ makoretwo wĩra-inĩ mĩaka 18, nĩ marakũnengera offers hĩndĩ ĩrĩa we ũrathiĩ kũgũra ngari, na mareka ũguo nĩgetha magũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩkorwo wĩ customer wao mwega mwĩhokeku. Wagũra ngari o yothe nĩ ũrĩma wĩna a new mobile phone, ũrĩma wĩna thimũ, na ũngĩthiĩ ũinvest thĩinĩ wa biacara yao ya e-bikes, wĩkĩre ciringi 3,300. Ĩno nĩ biacara ĩngĩgĩkorwo ĩgĩkũhe returns kana macokio ma ciringi 9,500 oro mweri. Nĩ makoragwo na sacco, we nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩinũka na voucher ya ciringi 5,000, na ũngĩ-invest makĩria ma ciringi 1 million thĩinĩ wa cooperative yao, nĩ ũkwĩgwatĩra voucher ya makĩria ma ciringi 10,000. Ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria ũhoro ũcio makĩria, no ũhũrĩre kambuni ĩno, namba yao ya thimũ nĩ 0709 888 222. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, mũtuthũko mũnene wa mũrimũ wa Ebola kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria koiga mũrimũ ũyũ kana mũtuthũko ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Kwĩna mũtuthũko wa 17 kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC nĩ wa mũrimũ wa Ebola, na kũratuĩka ũyũ nĩ mũthemba ũratherema na ihenya mũno. Tayarĩ mũrimũ ũyũ nĩ wĩhĩte thĩinĩ wa province ithano cia bũrũri ũyũ wa DRC. Mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika rĩu maragĩikara mena hahũ mũno, na mabati mabũrũri maya mabatiĩ gũkorwo makĩrora na njĩra nene mũno, tondũ toguo ndoiga, ũyũ nĩ mũrimũ ũratherema na ihenya. Ona Kenya haha ĩrĩ ũgwati-inĩ, na Kenya ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩikara ĩrĩ maitho. Mũthemba wa Ebola ĩno ndabi na ihenya ũretwo Bundibugyo, na tayarĩ andũ makĩria ma 700 nĩ marĩkĩtie gũkua. Ndeto ĩyo ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, igoti nene o rĩngĩ rĩu nĩ rĩtĩte Inspector General wa borithi Douglas Kanja na mũnene wa rũhonge rwa DCI wĩtagwo Mohamed Amin, makerwo magekinyia igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ gũcokia ciũria cia kũrĩa andũ atatũ arĩa manyitirwo mĩgwate na matirĩ monekana. Marerwo mathiĩ macokie ciũria moige kũrĩa andũ aya marĩ. Andũ aya nĩ gũtuĩkaga atĩ manyitirwo mĩgwate nĩ borithi, na kuma manyitwo matirĩ monekana, na marĩtwa mao nĩ Macmillan Kiarie, hena Evans Otieno Omondi na mũndũ ũngĩ ũretwo Michael Osoro. Andũ aya manyitirwo na magĩtwo kahinda-inĩ ga ciumia 3. Inspector General wa borithi na mũnene wa DCI nĩ mathĩtwo nĩ igoti moige kũrĩa andũ aya marĩ kana mamaneane, na marerwo mamaneane me muoyo kana marĩ akuũ. Wakiri wa thirikari wĩtagwo Paul Nyamondi nĩ aroigaga atĩ Kanja na Amin matingĩrahotire gũthiĩ igoti-inĩ tondũ mararĩ na mĩcemanio mĩnene na ya bata ya maũndũ megiĩ ũgitĩri, na igoti rĩkoiga nĩ wega, nĩ magagĩthiĩ gũcokia ciũria ici mũthenya wa Jumatatũ mahetwo mathaa ma thaa 7 mĩaraho. No Nyamondi ona nĩ aroigaga onakorwo nĩ magagĩthiĩ igoti-inĩ, atĩ andũ aya matinyitĩtwo nĩ borithi, koguo borithi tio mena andũ aya na ti matirĩ na rũhonge rwa DCA, rwa DCI. Igoti-inĩ nĩ kũracokire gũthũka mũno, tondũ bamĩrĩ cia andũ aya nĩ iracokire kuugĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩgirĩko na kĩeha gĩa gũgĩkorwo matirona andũ ao. Mũtumia wa ũmwe wa andũ aya marĩkĩtie kũnyitwo mĩgwate nĩ ararũgamĩte na akoigĩrĩria mũno, akiugaga erwo wega kũrĩa mũthuriwe arĩ, tondũ kahinda ga thikũ 25 nĩ agĩtwo kuma hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo. Nake mwanaharakati wĩtagwo Julius, wĩtagwo Julius Kamau, nĩ arambĩrĩirie kũruta nguo gũkũ igoti-inĩ, aracoka kũrutwo na nja. Oro ngathĩti ĩno ĩratarĩria arutirwo kĩnyũthi kũrĩa mwena wa Buruburu Juni 19, agĩthio nake, kuma hau ndarĩ onekana. Otieno arutirwo nduka-inĩ yake kũrĩa mwena wa Ruai Juni 26, kuma hau athio nake ndarĩ onekana. Kĩarie nake akorire andũ mamwetereire nja ya gwake kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, agĩthio nake, gũtuĩkaga athirwo nake nĩ ngari ĩtarĩ na namba. Othe kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate gũtirĩ ona ũmwe wanacoka kuonekana. Itanathiĩ na mbere, ngũmenyithie mathaa. Nĩ thinacara na ndagĩka 55. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Kameme kayũ ka mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, o rĩngĩ ngacoka tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Na mũrĩmi, nĩ ndakũkorwo ndakũiyĩra thiri na ndakwĩra thiri ya mahiũ mega mena afya, mahiũ megũkũhe umithio. Thiri ti ĩngĩ, thiri nĩ irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds, ithondeketwo nĩ kambuni ya ũtaaramu mũnene kuma kũrĩa mwena wa Nice Mwea. Aya mena irio cia ng'ombe ciaku, irio cia ngũrwe na irio cia ngũkũ. Na wathiĩ nduka-inĩ, gũra irio cia Nice Choice Animal Feeds na ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo. Wenda mahiũ mena baida, menda wena mahiũ mena afya, irio no ici cia Nice Choice Animal Feeds. Aya no makũreheire mũtu wa ngima na wa ngano, wa Nice Extra Premium, no makũreheire mũcere wa Bishori Original, mũcere wĩtagwo Nice Pure Pishori. Na we ũretha handũ ũngĩthiĩ kũhurũka, ngwĩrire handũ harĩa ũngĩthiĩ wĩke shopping, ũrĩe irio njega, ona wĩingĩre thĩinĩ wa supermarket, wĩingĩre kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta, handũ nĩ harĩa Nice Digital City kũrĩa mwena wa Mwea. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, Kwĩna gĩthĩna kĩrorete kwĩha na gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩa irio. Kahinda-inĩ ta gĩkĩ kĩa mwaka kũndũ kũrĩa gũkoragwo gũgĩkũrio mbembe gũkoragwo kũiyũrĩte mbembe na mbembe icio no ikoragwo irorete kũma tondũ maita maingĩ mbembe ici ciũkagwo ikĩũmĩrĩria na kũma mweri-inĩ wa kanana. No ihinda-inĩ ta rĩrĩ gũtironeka maũndũ marĩa makoragwo makĩoneka gũkũ gũkũragio mbembe. Nĩ gũkoretwo na ng'aragu ĩgũthĩte kũrĩa gũkũragio mbembe kũndũ gwa bata mũno ta kũrĩa gwĩtagwo Uasin Gishu, kũrĩa Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet, kũrĩa mwena wa Baringo ona kũmwe ta mwena wa Nakuru na Bungoma. Gũkũ guothe nĩ gũkoretwo na ng'aragu. Arĩmi na ataramu a maũndũ ma ngirigaca nĩ maroiga magetha ma mbembe nĩ mekũhiũha mũno, nĩ mekũhiũka mũno mwaka ũyũ, na ataramu a ngirigaca nĩ maroiga hena 60% crop failure kũndũ ta Uasin Gishu na kũrĩa mwena wa Trans Nzoia. Waigua Trans Nzoia na Uasin Gishu atĩ mbembe nĩ cia kundera kana itigũkorwo ikĩgethwo ũrĩa kũgethagwo. Maya nĩ maũndũ maronania nĩ gũgũgĩkorwo kwĩna kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na kwĩha kĩa ng'aragu na ũnyihu wa mbembe. Mbura nĩ ciagire kura wega na nĩkĩo tũraria ũhoro wa gĩthĩna gĩkĩ gĩothe. Thengia wa mbembe, indo ingĩ igũgĩkorwo ikĩgĩa na ũnyihu, na waigua ũnyihu nĩ kũgĩa goro, hena mathĩna megũkorwo meho ma nyeni o ũndũ ũmwe na matunda. Uasin Gishu mwaka mũthiru yagethete mbembe mĩhuko mirioni inya na nuthu, no mwaka ũyũ ataramu maroiga ona mangĩona mĩhuko mirioni igĩrĩ ĩyo no yage ndĩngĩoneka. Ngĩthiĩ na mbere na gũtarĩria marĩa me ngathĩti ĩno na ngũrĩkia na riboti ĩno. Andũ a Kenya o no mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na kũritũha, no ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũhoro wa itonga iria nene na ĩgacoka ĩgatarĩria itonga iria nene mũno maindo ma goro goro indo iria magũraga itonga indo iria cia goro iragũra. Itonga kũratuĩka iria ciĩtagwo itang'a cio matikoragwo makĩigua ũnyihu wa mbeca, o matikoragwo makĩmenya maũndũ ma ng'aragu, matikoragwo makĩmenya ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre, koguo aya no marathiĩ na mbere na kũgũra indo cia goro. Itonga iragũra thaa cia goro ta thaa ĩtagwo Rolex Cosmograph Daytona, na kũratuĩka nĩ magũraga maratũ makoragwo na sole ndune. Wona mũndũ wĩna mbeca nyingĩ na kĩratũ kĩna sole ndune, kĩratũ kĩu gĩtagwo Christian Louboutin, gĩkĩ nĩ kĩratũ kĩa goro mũno. Ateti ta President William Ruto, ici nĩ iratũ iria mekĩraga, na nĩ ũkũririkana mũndũ ta Kipchumba Murkomen agĩũka kuonia Akenya indo ici cia goro, na onagia Akenya maindo ta maya ma goro hĩndĩ ĩrĩa Akenya o marakaya nĩ ũndũ wa ng'aragu na indo cia kawaida. Hena riboti ĩrutĩtwo na ĩno nĩ riboti ĩrutĩtwo nĩ kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta mawĩra maya. Ĩno nĩ riboti ĩretwo Wealth and Investment Trade, kambuni ĩno ĩtagwo Knight Frank, na ĩno nĩyo riboti ĩronania atĩ itonga iria ciĩtagwo nĩ ndongororoku iragũra indo cia arts, ikagũra mĩgathĩ na mbete cia goro, makagũra ngari cia goro, na magacoka makagũra njohi ta rĩa whisky na colored diamonds, njohi ĩrĩa ĩtagwo rĩa whisky. Aya matinyuaga mũng'arĩ, no macio nĩ maũndũ ma mahũthĩro. Itonga ikĩenda gũkũria ũtonga wao matiraigithia mbeca ciao kũndũ kũrĩa gwĩtagwo traditional, maraigithia mbeca ciao thĩinĩ wa bonds, magacoka amwe magathiĩ harĩa ha real estate, na angĩ nĩ makoretwo makĩigithia na maũndũ ma ngirigaca. No kĩũndũ-inĩ kĩho kĩa mwanya kũratuĩka itonga nĩ ciehereire maũndũ ma manyũmba, maũndũ ma real estate nĩ maroneka nĩ mathiĩte na mbere na gũkundera. Itonga itirenda maũndũ maya ma manyũmba, irenda investments cia kũrehe mbeca na ihenya, na nĩkĩo itonga irorete maũndũ-inĩ ma money market na maũndũ maya ma bonds. Matiragũra manyũmba na matiraigithia maũndũ-inĩ megiĩ manyũmba, nĩ makunderetie ũigithia wao maũndũ-inĩ megiĩ manyũmba. Angĩkorwo we tũbeca tũrĩa wĩ natuo ũrathiĩ gwaka tũnyũmba twa mũkomboro, kana hihi nĩ kũgũra ũragũra matatũ, ũririkane gathabarĩ no karaya. Itonga iria nene mũno kũu nĩ kwehera irehera, tondũ atĩ itonga irenda gũikara ciĩ liquid, marenda gũikara ũndũ mangĩgĩkorwo mbeca ciao nĩ megũciona na ihenya. Koguo maũndũ ma manyũmba nĩ mambĩte kũhana ta makunderetie. Ĩni maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Standard. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation, gĩthurano kĩnene kĩrorete gũkinya, no rĩu riboti ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rũtĩĩku rwĩtagwo Kofi Annan Foundation rũraiga bũrũri wa Kenya wahota gũkanekora mwanangĩko-inĩ na maũndũ megiĩ mbara na ngũĩ cia mahinda-inĩ ma gĩthurano. Riboti ĩno ĩroiga hena ũhoteku mũnene wa makĩria ma gĩkĩro kĩa 81.6% atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũgakorwo wĩna mbara na nĩ ũgakorwo wĩna ngũĩ hĩndĩ ĩno ya gĩthurano. Riboti ĩno ĩroiga atĩ maũndũ marĩa mangĩtũbereria Kenya mbara-inĩ na mathĩna maya ma mbara cia na ngũĩ cia gĩthurano, atĩ maũndũ marĩa mangĩtũroria hau nĩ thĩna mũnene ũkoretwo wĩkuo wa kĩmbeca, tondũ ũyũ nĩ thĩna mũnene. Andũ a Kenya nĩ makoretwo makiuga mena maũndũ ma mathĩna, maũndũ mothe mena goro. Kĩũndũ kĩngĩ kĩngĩkorwo gũgĩtuĩka thĩna nĩ wagi wa mawĩra kũrĩ yuthi. Yuthi matikoretwo me mawĩra, mahota gũkanahũthĩka na njĩra ya gũthoga na hihi gũtuthũra ngũĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ta maũndũ ma wagi wa ũkiranĩrĩria wa gĩũteti. Nĩ gũkoretwo na maũndũ maya ma kuonania ateti matienda gũkiranĩrĩria, maũndũ ma ũkabira, na ningĩ a Kenya gũkorwo nĩ matete mwĩhoko na honge cia bata ta rũhonge rwa borithi ya Kenya ingĩ nĩ moigaga. Anyway, macio mothe nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tũkũmakinyia hau mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra, no ririkane Nice Choice Animal Feeds. Ĩno nĩyo thiri yaku we mũrĩmi wenda mahiũ mena afya na wenda umithio ũrĩmi-inĩ waku. Tũroigire ũrĩmi ti hobby, nĩ kĩũndũ kĩrĩa wĩkaga nĩgetha wĩyonere baida, nayo baida yũkaga nĩ ũndũ wa mĩtaratara ĩrĩa ũgũkorwo ũigithĩtie ũrĩmi-inĩ waku. Na ũndũ ũmwe ũngĩgĩkorwo ũgĩtua itua rĩrĩ rĩa bata nĩ kũhe mahiũ maku, ng'ombe, ngũkũ na ngũrwe ciaku irio cia Nice Choice Animal Feeds. No ngorirwo ndakwĩra ũhoro wa mũtu wa ngima na wa ngano, mũtu wa Nice Extra Premium, mũcere wa bicũri ĩrĩa original, Nice Pure Pishori. Na wenda gũthiĩ gũcera handũ ũkũhurũka, handũ ũgwĩka shopping, handũ ũkũrĩa irio irugĩtwo nĩ ataramu, ona handũ ũngĩkĩra mũcemanio wa gĩkundi kana kambuni yaku, handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City. Tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe nĩgetha ngĩũka thiĩ na mbere na gũkwĩra ũrĩa bengi ya NCBA ĩrakũrũmbũiya na ithugunda rĩretwo Twende Mbere. Aya marenda gũtwarana nawe. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Jehova Ngai arogocwo. Ũrĩ mwega? Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Nyendete Ngai na ngoro yakwa ĩrĩ yothe. Nyitanagĩra hamwe nawe thĩinĩ wa rĩndiũ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ kiumia rũcinĩ, programu ĩtagwo Itaha rĩa Muoyo, thinacara kinya thaa inya. Na rĩu reke ngwĩre marĩa mahanĩkĩte. Ndũraga na mahoya ĩ hoyagĩra mũthenya ũyũ, ta kĩrore wone mahoya nĩ makinyu. Rĩu Itaha rĩa Muoyo tũrĩrĩrĩaga thĩinĩ wa Kameme TV, na tũgũkorwo tũgĩka ũndũ ũyũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa mehia maingĩha, hĩndĩ ĩrĩa waganu waingĩha, hĩndĩ ĩrĩa kĩeha kĩaingĩha, twagĩrĩirwo nĩ kũrora nakũ. Thĩinĩ wa Itaha rĩa Muoyo Kameme TV tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra gũthathaiya Ngai, kũhoya hamwe na kũmanĩrĩria, nĩ tondũ rĩrĩ bũrũri ũngĩingĩra mehia-inĩ mũno rĩ, andũ magarũrũkagĩra Ngai akamatirĩra gĩthithi. Maũndũ ma matukũ ma tene 2 7 14. Ndũkae gũcererwo tũkĩnyitanĩra gũthathaiya Ngai, kũmũhoya na kuona mwerekera. Itaha rĩa Muoyo thĩinĩ wa Kameme TV, ndũngĩcererwo. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Could be a chance here. Goes for the return. It's Neymar! Thuram! Mbappe! Oh, wow! Down for now to Boubacar. Awesome force of nature! In it for Kurtz. Nĩ ngatho mũno makĩria, tũthiĩte wega gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ twarĩkia gũtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ngathĩti citũ nĩ Gatonyo wa Mbũgua. Nĩ wega kwa ihinda rĩrĩ tũrike thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo rĩrĩ maitho mothe merekeirio kũrĩa mwena wa Karaũ, arĩ mathaa manyihĩire 24 kũrĩa gĩthurano kĩu kĩnini gĩgakorwo gĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thinacara, na ceceni ikahingwo rĩrĩa cikĩhanda thaa 11 hwaĩ-inĩ. No arĩa magakorwo marĩte raini igĩkinya thaa 11 nĩ magakorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo magĩikia kura thĩinĩ wa polling station ciothe iria mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua. Nĩ wega tũkorwo tũkĩrung'a maũndũ maigana ũna megemainie na marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere Mũno makĩria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ũhoro wĩgiĩ amwe a atongoria gũkorwo magĩtharĩkĩrwo na nginya amwe marĩ thirikari-inĩ gũkorwo magĩtũngio baini nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mĩario ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya